Inua mkono juu. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ arĩa manahũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi thumu ĩndĩ magĩkũrwo kuma ũkombo-inĩ ũyũ na kũhota kwĩrũgamia rĩngĩ. Magana ma atumia na mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ mahotete kwĩitũrũra, amwe yao magĩtarĩria kwĩrira kũnene. Ndĩrira maũndũ maingĩ mũno ma njohi, ma mũciĩ wakwa ũgĩtharũkana, tũgĩtigana na mũthuri wakwa nũndũ wa ũhoro wa njohi. Kũringana na atabania a mũcemanio ũyũ, marĩa managerera igeria-inĩ rĩa gũtiga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu, arĩ ng'ano nyingĩ cihũirwo nĩ ruo, makiuga nĩcio imaheaga mwĩhoko wa atĩ aingĩ ao no magarũrĩre. Ruo rũrĩa rũkoragwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi-inĩ icio nĩ ta niĩ marriage yakwa yathirire nĩ tondũ wa kũnyua nyamũ icio, tondũ mũtumia ũrĩa ndahikĩtie nake atũraga akĩnyuaga, tũtũraga tũcemanagia irabu, tũkahĩtania, tũkarũa mbara nyingĩ mũno, andũ nĩ mararũa mũno, na ningĩ ona nĩ twahĩtania na tũgĩtigana. Ũguo nĩ njũĩ maruo marĩa andũ mageragĩra arĩa maranyua kana kũrĩa ndagĩtũraga. Nĩ ndĩrahoya tu, nĩkĩo ndahotire gũtiga na ngĩra Mwathani anjehererie kũu, nĩgetha arĩa matigirwo nĩ atumia na arĩa matigirwo nĩ athuri mahote kũrejecerwo mĩciĩ yao. We are building resourceful people. These people are very resourceful. Aya andũ no meke maũndũ andũ mamake. Kenya megarũrũke nĩ tondũ mena ũtonga mũingĩ wĩ thĩinĩ wao. No nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo meciria, na hĩndĩ ĩrĩa ingĩtua atĩ no hote gũtigana na njohi ĩno biũ, no hote. Na ta rĩu ihinda rĩu ndĩrakwĩra rĩa mwaka ũmwe, mĩeri 8, no njĩre ũrĩa mwĩroreri aratwĩrorera, ũhoro ũyũ ũkoragwo wĩ meciria, na wekĩra meciria maku atĩ no hote, hatirĩ ũndũ ũngĩrema. Na kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao matarĩirie no mende kũgarũrĩra, rĩtana rĩgaikio rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ceceni ya kũheana motungata ma ũrigiti na motaro ma gũteithĩrĩria arĩa marĩ mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia mwena ũyũ, na oho ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ gũtigĩrĩra nĩ mamateithĩrĩria harĩ kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Wengi wame abuse drugs, boko wanashinda kuacha. Wako willing kabisa, wako willing kuacha drugs. Na ningeomba hata kwa sababu ya Her Excellency pamoja na ofisi yake, kama tungepata rehab ambao wamesema wangependa, ili ile toxic imeingia katika damu na imeingia katika miili yao na akili yao itolewe polepole. Toni ndĩrenda gũthiũrũka bũrũri mũgima ngĩaragia na anake aitũ na airĩtu aitũ atũteithie biũ, tũkorwo na support, tũkorwo twĩna nginya ona financial support nĩgetha hote kumagara, tondũ niĩ wendi wakwa nĩ andũ aingĩ biũ mangĩhota gũtiga na macokerere Ngai. Nĩ kĩoneki kĩnene mũno, na nĩguo Her Excellency athiĩte na mbere kwĩra andũ othe mamũkĩre kĩoneki gĩkĩ, tũrũgame hamwe na tũrũe na ũhoro wa njohi ici na ndawa ici iria cirathũkia bũrũri ũyũ witũ. Maya maroka rĩrĩ kambĩini ya kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu ĩkoretwo igĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacu.